Andu 174 nio makuite kumana na muiyuro wa mai na ni thutha wa andu angi 6 gukua ihinda-ini ria mathaa 44 mahituku. Kuringana na mwaria wa thirikari Isaac MWAURA, ana gatagati-ini ka aria makuite ni akuma kaunti-ini ya Migori na makuite mari kware-ini imwe kuria marenjaga mahiga magoro na weri ni mwana na nyina kuma kaunti-ini ya Kiambu. Hena boti igire iria turateithirie ta thirikari cirakwamuka nigetha igathiaga njũĩ-inĩ cia maĩ kũrĩa andũ matangĩhota gũkinyĩrĩka na no ikue nginya andũ 10 no ikue tani kilo 500 cia irio na kĩ. Namba ya Akenya aria mathamitio mĩciĩ-inĩ yao ĩrũgamĩire andũ 179 na kũringana na MWAURA, Akenya acio nĩ mathiĩte na mbere na kwamũkĩra ũteithio kuma kũrĩ thirikari. Na kũrĩa Kitui rĩu nĩ hena camp ĩthondeketwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩracugurikĩra andũ makĩria ya bagana matatu ma 8 icio ni nyumba 76 iria iratwarirwo ni mai ona mburi 56 irakorwo ni ciakua. Hamwe noguo thirikari ya Amerika ni irekereirie uteithio wa muigana wa ciringi milioni 150 niguo guteithiriria andu aria magumirwo makiria ni muiyuro. This comes after one of the worst droughts in Kenya's history that left over 5 million people facing acute food insecurity and 1 million children facing acute malnutrition. No question that the Kenyan people have suffered tremendously due to these climate shocks. Akenya ona gukiri uguo ni moritio kugia na uigiririki na gwithema kugerera kuria kuri na mai maingi niguo gwithema mitino ya muiyuro. Ko makihuge ukigwa ni tukwanja tari guthingitha ni wega wehere kabere na ungiona ni kwarito na kabothie kwa neighbor tondu Murang'a ni uko guikurukite muno deep. No of course twirinde guteithia ta thirikari tutikwenda kuigwa andu magikwa ni undu wa mbura ino. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.